Nikiriro na kigiriko kia andu a family ya Macharia wa Gatimu kuma itura-ini ria Gathite Kagumo kaunti-ini ya Kirinyaga guku makimucakaya thutha wa gutabania macakaya kwa ihinda ria mweri umwe thutha wake wa gukwira thibitari-ini wa Mathari kaunti-ini ya Nyeri. Na kuringana na andu a family Macharia koretwo thibitari-ini kwa ihinda ria makiria ma mwaka umwe thutha wa gukuruhana na mutino wa kibikibi mwana wa Gatuto na igeria ria kuriha thirĩ wothe thibitari-ini uri Kiringa Ihiga na undu uria ucungiriirie matiriha macakaya kuona ati thibitari ni uregete kuneana mwiri nginyagia thirĩ ukarihwo. Riria gwatuika no kuthie igoti-ini na mwiri tutikiheo ikatubidi kana tukiona riu wega ni tutirukie maombolezo tondu ni twaga kuona mwihoko wa gwika atia wa kuthikana. Koguo ri ithuĩ tugikiuga atiriri maombolezo mathire tweterere tondu riu ni twaga njira tweciragia ni tukubeo njira tondu mbeca iria riu twacokire arambere ngumwiraga ya muico ya kana twatwara ri ni ciarutirwo kuri millionaire na ngiri magana meigana millionaire igiko minus tukiheo balance ira yatigarire ni mamukirire mbeca icio mamukira ngoro citu cieciragia atiri ni megugitu consider niketha magituhe mwiri no thutha ucio ni wigua matwira no igona matutwarire igoti-ini. Maugite ati matire na wiki wothe kuona ati itura ni riahotire kuhothithia mbeca iria itaiganire na riu magitiwa matare na wiki tiga gutiganiria mwiri thibitari-ini uyu. Aikaria magikaira muthikabu munene wa kanitha wa Gatoreki diocese-ini ya Nyeri Anthony Muheria na niguo makwethana gwatha thibitari umahe mwiri na niguo mahote kuhurukia mwendwa wao ngoro ciao ihorere kuona ati kwaga mwiri uno uteirwo no tiganirio kaimana. Atongoria itu please ndamuthaitha muke tu mutunyitirire ni nyue thibitari ona inyue ni ndamuhoya ni tutwaranite ni inyue wega muno ni turamucokeria ngatho ona inyue geriai gututhikiriria tafadhalini geriai gututhikiriria na ri tuone Macharia ni acokio na mucii ta wendi witu family. Itu-ini riake mieri-ini kenda mihituku mucirithania Nixon Sifuna augite ati ni mugaru kwagarara gatiba mwiri kuhingiririo thibitari-ini ni undu wa kwaga mbeca cia kuriha akiuga ati mukui ndari giake. Ongereire gwika ni kwaga gitio kuri mukui na oro hamwe na aria makwiriirwo riu family igikaira andu a wendi mwega kumateithiriria na niguo kumahura maithori na gitangiko kia ngoro indi thibitari augite ati matirathitanga family no indi maikare thi na magie na miario. Nake mwanake wao akomete okure tumutumu ICU family no ndikoretwo na mathina maingi riu ria tungienda kuboya andu a thirikari na andu a wendi mwega kuringana na uria Ngai akoragwo akibutia ngoro cia andu ingi andu aya akorwo kuri andu marenda uteithio ni family no ya Gatimu. Andu-ini ha Inooro TV kuma Gathite Kagumo kaunti-ini ya Kirinyaga njitagwo Boni Wathuku.